Succumb to mũrimũ ũyũ. Ta na njuge ona atongoria na arĩa angĩ, ithuothe tũkorwo tũigananĩirie, twanjie gwĩciria tũngĩteithĩka atĩa twĩ andũ a Kenya, nĩ atĩa tũngĩhota gũteithia nĩguo andũ aya aitũ mahote gwĩka atĩa, tũgerie kũgirĩrĩria na andũ metĩkĩre gũbuata maũndũ marĩa marerwo. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria, Ngũnji. Yes. Kwerwo atĩa? Good morning. Morning to you. Nyambe ndĩmũgeithie mũkĩrĩ erĩ. Aha, tũrĩ Ndĩrona sawa. mwĩ smart mũno. Thank you. Na he kiugo wauga hau, thimo ya Gĩkũyũ, ngwĩraga nĩ ũgũbundithia Gĩkũyũ kĩega, kĩrĩa gĩa thĩiniĩ kĩega biũ kĩa Mũrang'a. Atĩ mwaka wa hiti ndũhoyanagwo Rigĩ. Rigĩ. Asante sana. Karibu. Ndakena mũno. Nyambe ngeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera kuma itoka ciothe cia bũrũri wa Kenya, na especially kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a. Ndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ atumia a thoko harĩa Itaga, maranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Na aciari akwa me kũrĩa ũguo gĩcagi gĩa Itaga, andũ othe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, tũikare thĩ tũcire maũndũ ma gĩbũrũri, na ndĩkĩmere mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera toguo twerwo nĩ mũheshimiwa, tũthathaũre marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ, na nĩguo tũkorwo maũndũ magĩikarĩte wega. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria. Hatarĩ kũrĩa marĩgu na niĩ ngũkorwo ngĩhiũka nginya ngathĩti-inĩ citũ acia maragwa. Nĩ tũrĩaria kũu, nĩ hũrĩirwo heho mũno makĩria ngĩgũra maembe, no nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ, hatirĩ na thĩna. Nĩ tumĩte kũraihu. Haya, thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, thiĩ thimũ-inĩ yaku, hihinya *550*4#, tũma nigetha tutwarane nawe ukorwo ukiamukira copy ino ya People Daily. Na ngwiraga ndurabatara gukorwo wina copy o kana ndurabatara gukorwo wina bundles kana internet nigetha ukorwo ukiamukira copy ino. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, *550*4#, na nĩ ũgũkorwo tũgĩtwarana nawe maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũno makĩria. Ndĩrona haha hakuhĩ page yothe ĩrĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na kũratuĩka atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aroneka gũkorwo agĩcenjia rwĩmbo rwake kana mũinĩre na ũrĩa arakoretwo arĩ naguo kana mũrũgamo wake, na thutha wake gũkorwo magĩkiunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira. Na we aroiga nĩ endete bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno makĩria, na ndangĩenda mbara, na ndarĩ akorwo arĩ kana akĩnyita itemi harĩ mbara. Na we aroiga thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI, kĩrĩa akoretwo akĩũria no kũgĩe na mĩario na nĩgetha gũtikagĩe na kĩhĩtahĩtano kĩa ĩ na aca, kana nĩ no na yes, us versus them, ithuĩ nao. Ũguo nĩguo Ruto arakiuga. Arakorwo akĩgĩa na mĩario kũrĩa na mũtongoria wa bũrũri. Tũgũkorwo tũkĩũrĩka ndeto ĩyo na njĩra njithĩranu mũno makĩria. Ũhoro ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makuruhanĩtio na ũici wa ciana, andũ atatũ gũkorwo magĩikio ngono magĩkuruhanio na ũici wa ciana ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra nene gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Oho mũtongoria warĩ mũtongoria wa kũrĩa White House Barack Obama gũkorwo akĩrugũria ibuku rĩake rĩa mũtũrĩre wake na ũrĩa akorirwo agĩkinya thĩinĩ wa White House. Reke nyambe ndĩmũnengere kanya ndagĩka ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Mũthenya wa ira, mũtongoria wa bũrũri gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na mũnini wa mũtongoria kana na mũnini wake. Wa mbere ngwĩciria nĩ kwamba kũmahengere kongore, nĩ ũndũ hĩndĩ ciothe kwĩna mũjandara wothe ũrahutia gũthiĩ na mbere gwa bũrũri na ciaca cia mũingĩ, atongoria gũkorwo magĩikarĩra thĩ maũndũ maya na gũkorwo makĩmarĩrĩria na kũiguithania, kana rĩmwe kwaga kũiguithania, tondũ nĩ gũkĩhandĩkaga thĩinĩ wa siasa, ngwĩciria nĩ itemi rĩa bata na rĩa hinya mũno kũrĩ president na mũnini wake. Koguo niĩ wa mbere nĩ kwamba kũmahengera kongore ciakwa meta atongoria, tondũ ũcio nĩguo twĩtaga ũtongoria. Wa kerĩ, njoke njuge ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ tũtirenda tũkorwo na contested referendum, tũrenda tũkorwo na referendum ĩrĩa andũ othe mekũiguithanĩria, tũthiĩ tũhĩtũkie maũndũ marĩa me thĩinĩ wa BBI, na hau gũtigũkorwo na mũgayũkano wa andũ mbere ya gĩthurano gĩa 2022, nĩguo tũkorwo gĩthurano kĩrĩa tu andũ magakorwo makĩbicana nĩ gĩthurano gĩa president kĩrĩa twetereire. Ĩni. Thengiũ, Rebo. Na ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũyũ, gũtirĩ mũndũ kana andũ arĩa makoragwo kambĩ-inĩ ya William Ruto, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga nĩ na kĩrĩa kĩraragĩrĩrio. Nĩ ndaugĩte haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ateti aya twĩ nao mecunge mũno, tondũ nĩ ũkuona atĩ nĩ tũkoragwo tuoete mĩahũ. Ũkona andũ arĩa me mwena wa deputy president kana arĩa me mwena wa president makĩ whip andũ makorwo na emotions nginya igakinya handũ ta rĩu nĩronire andũ magĩkua Murang'a nĩ ũndũ wa siasa, na andũ arĩa maratũma makue nĩ ũndũ wa siasa, kwĩna andũ erĩ harĩa igũrũ na nĩwona maroya o mathaa ndagĩka nini magetana na makaria. Koguo niĩ no njĩre Wanjikũ aikarĩte harĩa arĩ ambe eyũrie mũno ũrĩa ũrekĩkire ira, na ta rĩu ũngĩmona othe rĩu othe me rungu, hatirĩ ũngiumĩra. Wambe ũtare atĩrĩrĩ, Uhuru na Ruto nĩ moaine na andũ aya nao maroka magacoka ateti makaingĩrĩria rũmena mũno mũno, kwanza kwĩ Mũgĩkũyũ, ũgakora atĩ ithuĩ rĩu tũtiraria ũndũ ũmwe tondũ o mũndũ aregucĩria na hake nĩguo ahũnie nda yake. Nĩ ngwenda rĩu nake Wanjikũ ũyũ wĩ thĩ eyũrie atĩrĩrĩ, atongoria aya erĩ nĩ mathiĩ, nĩ maikara thĩ, nĩ maiguithanĩria na nĩ meheria andũ arĩa mamagiaga. Koguo ona thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene Kenya ti niĩ nawe, nĩ atongoria arĩa twĩ nao. Koguo nĩ harĩ he bata mũno ũigĩrĩrĩki twanjie kũũrara kuma tene thaa ici, twanjie kũũria atĩ mĩaka ĩno 5 ĩno atongoria aya mathurwo nĩ atĩa makoretwo makĩra Wanjikũ, nĩ kũmarehera development, nĩ kũrehe siasa, kana nĩ kũrehe ũiguithanio? Na ũngĩtara wega, mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga wega mũno, akiuma ndakenda gũkorwo na haro na haro iria cianakorwo ho, na nĩkĩo arageria kũrehe issues cia BBI, tondũ waririkana handshake yokire ona atongoria angĩ matoĩ. No nĩ twacokire tũkĩigua atĩ ona BBI ĩgĩthondekwo, mũtongoria wa bũrũri nĩ aigaga mũnini wake akĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ tũtige siasa ici cia gũkorwo atĩ no tũkorwo na maũndũ twĩhithanĩire na kũu, atĩ we ũrenda o ũkarigia na ũtongoria, nao aya angĩ nao magerie kũrũmenithania rũrĩrĩ, ĩ tondũ thaa ici ũrĩa tũraria rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na mũno mũno Mount Kenya, andũ me magayanĩkanĩte biũ nĩ ũndũ wa siasa. No ira mangĩkorwo andũ aingĩ nĩ maraiciririe, no njũĩ ta rĩu acio matindaga makĩrumana itakũmagweta marĩtwa thaa ici nĩ andũ amaku, tondũ o ũrĩa wauga matiroĩ, no igua nginya na mũcemanio ĩ tondũ aya erĩ nĩ magũthiĩ maikare thĩ merane atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũrorania, nĩkĩ gĩkĩ? Na rĩu wambe ũcoke ũririkane hena haro nene mũno ũrĩa ũraigua ya kĩndũ ta COVID. Atongoria o aya aitũ, ũngĩona acio nĩo maramenyeka atĩ mũtongoria fulani nĩ a pass ĩta kũrĩa gwitũ nĩ kũrarĩ na ũmwe ũrapacire nĩ ũndũ wa COVID. Ĩ nake Wanjikũ ũrĩa ũtoĩkaine nĩ igana marakua na tũtimenye. Koguo no nyende twanjie gwĩciria ũhoro wa health care itũ ĩhana atĩa. Nĩ ũrona nginya ona mandagĩtarĩ ũrĩa mararĩra. Koguo no mũhaka twanjie kwĩyũria ciũria icio. Thank you. Noga nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ atongoria, tũgwĩka atĩa na Wanjikũ agwĩka atĩa. Twambe tũhĩtũkĩre ngathĩti ingĩ na ihenya na twambe tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard, na maũndũ marĩa ĩkĩrĩirie ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩikaro kana mũcemanio ũcio ũrakorirwo ũgĩtabanio mũthenya wa ira gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, mũcemanio ũrĩa ũroire gwa kahinda ga kumwo mathaa 4, na atongoria aya erĩ makĩarĩrĩria maũndũ marĩa ona arĩa mamanyitaga mbaru matinamenya nĩ maũndũ marĩkũ maya marahutirie, nĩ tondũ ũrarĩ mũcemanio gatagatĩ kao ta atongoria, na nĩ obvious ũhoro wĩgiĩ BBI ngwĩciria nĩguo ũrakĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere, nĩ tondũ ona mũnini wa mũtongoria atanagĩkinya gwĩkinyia mwena ũcio nĩ akorirwo akĩandĩka thĩinĩ wa Twitter yake we ndarĩ na mbara na ndarĩ enda haro. Okay, Huduma cards gũkorwo ikĩrugũrio na rĩu ciĩ haha na kwambĩrĩria mweri tũrorete, andũ nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra ndũmĩrĩri nini mathi makagĩre kandi ciao kana Huduma kandi ciao. Ũyũ nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩkĩrwo ũteti na njĩra nene hau kabere, kũrĩ maugaga aca nĩ maigĩrĩra thirikari nĩ mbeca ĩrakĩrĩire. Rĩu ningĩ mahinda nĩ magĩkinya nĩ maya. Okay, arutani kuma 100,000 matigũkorwo kana kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa gũkorwo magĩthomithia makĩrĩ mũciĩ kuma na gũkorwo makinyĩtie mĩaka ya ũkũrũ-inĩ kana gũkorwo mena conditions iria itarametĩkĩria gũkorwo marĩ thukuru kumana na mũrimũ wa COVID-19. Nĩ wamenya mũndũ wĩna tũmaũndũ we tũ icio tũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ aratarwo aikare mũciĩ arutĩre wĩra mũciĩ, na arutani kuma 100,000 nĩ mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Thĩinĩ wa Daily Nation, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrugũrio kwa Huduma card. Huduma number nĩ ĩrakorirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio ica ikuhĩ kwambĩrĩria mweri twerekeire wa December, mweri wa January andũ kuma mirioni 10 nĩ magũkorwo magĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩgetha makorwo makĩgĩra kandi ciao. Na hau ũguo Daily Nation nĩ ĩkĩrĩirie kũrĩa tumĩte karugano karĩa kana karugero karĩa tumĩte kuma mwaka wa 1919, 1919, nĩ tondũ wa cũcũ ũragĩtwĩrorera harĩa Mũrang'a na mĩena ĩrĩa ĩngĩ, kũrĩa tuokire kuma 1919 nginya 1947. Na gũkĩgĩa na kandi njerũ na ĩrĩa yaheagwo arũme tu no atumia matiaheagwo. Mũndũrũme wothe wĩna mĩaka 16 aha na gũthiĩ na mbere ĩretwo kipande ya replace kipande ĩgetagwo kipande ehe ĩyo nĩyo ĩtagwo kipande, yes, ĩkĩ replace passbook ĩrĩa nayo yaheanagwo mwaka wa 1947. Aha, ũguo nĩ ũkuona nĩ tondũ wa mahinda ndikũhota gwĩthoma ciothe. Hĩndĩ ĩyo gokire 1948 nginya mwaka wa 1995, ĩkĩheagwo nĩyo nĩ yathondeketwo nĩ Ngeretha, Delalu, kambuni ya Delalu. Hake tũgĩthiĩ nayo nĩ yaheire atumia, by the way, atumia au nĩ mahereirwo kandi kuma mwaka wa 1948 to 1995. Tũgĩthiĩ wengĩ na ĩrĩa yaheanirwo ĩ nini kidogo mwaka wa 95 to 2011. Ndũkĩthomera hau ũguo githĩ ndũgũkĩrĩkia. Haya, tũthiĩ mbica ĩyo ya hau kĩanda ya mũtongoria wa bũrũri gũkorwo manyitanĩte moko hau. Nĩ kũrarĩ na kũrũgamio kwa ũrugũria wa ũngania wa thaĩri ũndũ ũrĩa uma ũhanĩke ũmũthĩ, no kũragĩtuĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcabwo kwa bill ĩrĩa ĩngĩrahotire gũkorwo ĩkĩendekithia kana ĩkĩhotithia ũndũ ũcio gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na amwe marakiuga no korwo nĩ tondũ wa gĩikaro kĩrĩa kĩrathaganĩtio mũthenya wa ira. Nĩ tũgũkĩona no tũgũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo thĩinĩ wa The Star. Maũndũ marĩa ĩkĩrĩirio ũritũ mũno makĩria nĩ mũthuri wĩ haha mũtongoria wa gũkũ gwitũ Murang'a, aretwo Peter Kenneth. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma kana araheana woni wake kĩrĩa we arona Raila nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ. Aroiga Raila nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria na akĩoya wathani kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Hihi gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ akĩheanĩte maũndũ make na kuga Raila nĩ akoretwo arũgamĩte na bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno mũno makĩria. Ndagĩka ĩmwe ĩmwe twambĩrĩrie rĩu, tũkwambĩrĩria kwa Huduma Namba. Siasa nĩ ciahũrirwo mũno makĩria na gũgĩtuĩka huduma ĩno ĩ nĩ mbeca irarĩo cia thirikari, maũndũ maingĩ mathiĩte ĩhĩ anga nĩ gacĩra ga kũiyanga, ndiũĩ kana maugaga nĩ gĩthurano kana nĩ kĩ. Ũteti mũingĩ ũkĩingĩrio thĩinĩ wa Huduma Namba ũũ atĩ andũ makĩona ti ta yama, ona amwe makĩmaĩrĩria gũthiĩ kuoya. Rĩu wĩ haha. Ngwĩciria wa mbere nĩ maendeleo gũkorwo atĩ nĩ tũgũkinya handũ atĩ maũndũ ma thirikari nĩ megũkorwo mekĩrĩtwo thĩinĩ wa system ĩmwe, na tũgĩthiĩ na mbere atĩ ũmũthĩ ũkĩenda gũthiĩ, for example, kũrĩ agency fulani ya thirikari, ndũrabatara gũkorwo atĩ nĩ ũkũ-produce document A, B na C. Nĩ ũgũkorwo wĩna maũndũ maku mothe mekĩrĩtwo thĩinĩ wa kandi ĩmwe. Ririkana tumĩte kũraihu mũno, bwana Maina Kĩhumo. Ndaigua ũgĩthoma history ya kũrĩa twambĩrĩirie na ibandĩ, na reke ngwĩre document ya mbere gũthondekwo yathondekirwo mwaka-inĩ wa 1440 something kũrĩa bũrũri wa Ngeretha nĩ mũtongoria wetagwo King Henry the Fifth. Hĩndĩ ĩyo Ngeretha, hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa the royals, na mũno mũno haumĩire harĩ kwenda kũ identify aruti a wĩra na kũmaigaga thĩinĩ wa, for example, mĩcara, na kũ make sure nĩ moka thĩinĩ wa duties ciao na gũkorwo atĩ nĩ mara identify wo nĩ makinya. Koguo tũgĩkinya handũ atĩ generation ya process ĩno ya gũkorwo atĩ nĩ tũkũnyitithania maũndũ ma mũingĩ nĩ gũthiĩ na mbere, na thĩinĩ wa public policy gũtirĩ mũtongoria wothe thĩinĩ wa thĩ ũngĩkorwo agĩbinga kaũndũ ta kau keyumĩrĩtie na njĩra njega ũguo. Na ngwĩciria tũgĩthiĩ na mbere harĩ ũhoro wĩgiĩ registration icio ciragĩũka, face icio cigũgĩũka, okorwo nĩtũrakĩiguire na tũrakĩiguire kuma minister wa ICT bwana Joe Mucheru atĩ ibandĩ nĩ cigũkorwo cikĩeherio. Igũkorwo itia kũruta wĩra. Ĩ, citigũkorwo ikĩruta wĩra. In fact, niĩ ona ingĩ advocate tũkinye system harĩa tũgũkinya atĩ maũndũ, for example, ma personal details, ona ũtegũbatara gũkorwo atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkorwo na the physical card, no ta ũrĩa driving license ũmũthĩ ũngĩrũgamio nĩ mũthigari, bwana Kĩhumo, nĩ ũkũmuonia electronically ũhoro ũcio harĩa ũkinyĩte. Tũkinye handũ atĩ information ta ĩyo ĩngĩbatarĩka nĩ ũgũkorwo atĩ nĩ ũgũthiĩ just at the press of the button na ũkorwo nĩ ũkũhota kũ retrieve information ĩyo. Again, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa thĩ matiko mahete priority atĩ gũkuaga tũmondo ũkaihũria. Pasi yaku. Ta rĩu atumia nĩ nyonaga maihũragia tũnyamũ hau, tũ details tũingĩ mũno, na ngeciria, of course, ndarĩrie na perspective ya siasa. Rĩu ngwĩciria mũbango o wothe ũyũ tũreta public policy, public policy na ĩno nĩ doctrine ĩmwe atĩ hĩndĩ ciothe ĩbataire kũinformwo nĩ scientific evidence, not history kana culture. Ĩyo ĩtagwo the rational choice theory. No mũhaka hĩndĩ ciothe gũkorwo na siasa ta icio, bwana Maina Kĩhumo. You see, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ interest, wanyita? Hena mũndũ wĩna interest cia gĩthurano na hena mũndũ wĩna interest cia ku advance public policy. Koguo it is allowed thĩinĩ wa siasa cia bũrũri atĩ hena andũ megũbinga programu fulani tondũ hihi nĩ marona tengĩtũmĩrwo gwĩka kaũndũ fulani. It might not be true atĩ ũguo Huduma Number no ĩtũmĩrwo gwĩka maũndũ bici thĩinĩ wa gĩthurano, no thĩinĩ wa democratic practice nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na siasa ta icio. Ĩni. Thank you, thank you, mheshimiwa. Rĩu ndũyũ nawe ũrĩ mũteti. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa maramĩbinga no mũhaka mambe mamenye ũndũ ũmwe haha nĩ interest ciao mararora na mena itũmi ciao. O toguo waigua, rĩu ũgakora hihi mũndũ ndarenda gũkorwo na accountability atĩ no tũkorwo na data ĩramenya o mũndũ, tondũ rĩngĩ amwe mamenyerete kana mathrivaga na confusion iyo gũkaiywo gĩthurano ndanarũgama, koguo niĩ nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga. Koguo rĩ, he bata andũ metĩkĩre atĩ developed world maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩho tũrorete, na ningĩ o ũrĩa gũthiaga atĩ maũndũ maya ma social change matiagaga challenges. Mũndũ no agũka anjie kuga ĩtũ mena benefits, no kwĩ mũndũ ũrenda gũikara harĩa atũre na macuka na andũ nĩ mekĩrire mĩbuto. Koguo rĩ, no njuge atĩ ikinya rĩu nĩ rĩega, tondũ rĩu maũndũ mothe ma mũndũ nĩ magũkorwo makĩmenyekana, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũgai wa resources. Na hau mũno nĩ ngwenda mũndũ wĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Central mũmenye atĩ tũrĩ aingĩ rĩu, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyeka atĩrĩrĩ atĩ tũrĩ igana. Nĩ tũtige ndeto iria cia kwĩrwo atĩ mũndũ ng'ania namba cianyu arĩa angĩ ũgai wa bũrũri watua gũka na ũtonga wa bũrũri, na ningĩ ona ũruti ĩ tondũ rĩu ningĩ hau noho data ĩrĩ no kũrĩ kĩmenyekanaga na haũri biacara ta ithuĩ no tũgũkĩmenya atĩ hau noho gũkĩmenyeka kanyamũ karĩa wĩnako kana nĩ ũrarĩha kaisari kĩrĩa gĩgĩa Eh, kĩ gĩake. Gĩ gĩake. Koguo no njuge nĩ step towards development, tondũ rĩu already thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmenya ĩgĩtua kũgaya kĩgĩna rĩ, ĩragaya kĩgĩna atĩa, tondũ andũ no mecirie atĩ ithuĩ twĩta mũgĩkũyũ kana andũ arĩa marĩ aingĩ, ndigũtinda ngĩenda kwaria atĩ no gĩkũyũ tu, resources ciao nĩ iragaywo kũringana na ũrĩa maigana. No kũngĩkorwo na data ĩrahota gũkorwo atĩ nĩ certified atĩ kwĩna andũ aigana handũ hana, resources icio ikĩgaywo nĩ gũkorwo gũkĩmenyekana ng'ania wa ng'ania aikaraga hana. Na ningĩ ona issues cia gũcontrol kĩndũ ta crime, wambe ũtare maũndũ mau mothe magũcoka wanjie kuona manjia gũ trickle down to even ta rĩu nĩ ũraiguire police nĩ iratuĩka nĩ igũkorwo cigĩka atĩa, ikĩrinkwo ciothe atĩ waiyũrĩrio ũmbi handũ hana ĩrĩonekaga at the click of button. Okorwo wekĩra crime Naivasha, Gĩthumo, ũngĩthiĩ wĩke crime kũhihinya ũguo nĩ ũkuoneka you are repeated offender. Koguo ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũgeria kũ control maũndũ maingĩ, be it crime, socio economic na maũndũ mau mangĩ mothe. Koguo niĩ no njuge nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay. Thank you. Ũhoro ũcio nĩ ũkuona thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, karatathi ga kerĩ, ũtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ Huduma Number na ũrĩa kuma next year tũgĩkinya Dithemba kandi kana ibandĩ toguo wakĩigua tũkĩaria haha na Ngũnjiri nĩ atĩ nĩ gũkorwo igĩtiga kũruta wĩra, no mũbango ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrugũrio mwaka tũrorete, nĩ tondũ arĩa matakorirwo makĩhota gũkorwo makĩoya kana makĩyandĩkithia kwamũkĩra kandi ĩyo. Karatathi ga kana, ũhoro wĩgiĩ Makoha gũkorwo akiuga onao arutwo makorwo makĩingĩrio rungu rwa kana makĩheo ũrigitani kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Makoha gũkorwo akiuga arutwo nao makorwo makĩheo insurance ĩrĩa ĩkũmatũma kana kũrĩa ũrĩa marĩkĩrigitagwo mũrigo ũcio tige gũtwaragĩrwo aciari. Arutani marakorirwo makĩigwo rungu rwa mũtaratara ũyũ, na ũguo mũrutani wothe arĩkoragwo arĩ rungu rwa mũtaratara wa gũkorwo akĩamũkĩra ũrigitani anyitwo nĩ mũrimũ wa COVID. Na arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Ũndũ ũcio nĩ ũrakũtwagwo tũkĩwaria TSC ĩkiuga maũndũ macio mothe nĩ mathaganĩtio kana nĩ mĩtaratara yothe nĩ ĩkĩarĩirwo. Ũhoro wĩgiĩ account kũrĩa mwena wa Busia gũkorwo atĩ arigitani 37 nĩ manyitĩtwo, nĩ marakorirwo makĩonekana na dalili cia COVID mũthenya wa ira, nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria, na andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩarĩirwo na mĩtaratara ĩrĩa mĩagĩrĩru. Karatathi ga gatandatũ nĩ gekĩrĩire ũhoro wĩgiĩ Wafula Chebukati akĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmaga kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩkĩonekana ta ĩtararuta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na gũgakorwo kwĩna inegene rĩingĩ mũno makĩria. Mũndũ ũmwe wa marĩa arakorirwo akĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti kũingĩrio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na ũhoro wĩgiĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu. Mamwe ma marĩa aragĩtarĩirie nĩ ũkuona karatathi ga gatandatũ, na arakorwo akiuga nĩ ũndũ mũru mũno angĩkorwo nginya kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩbunjwo mbere ya BBI yũkĩte. Aroiga twaya gũkorwo tũkĩerekera handũ hatagĩrĩire kuona arĩa megũthurwo nĩ magũkorwo mena mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti tondũ marĩkĩamũragwo nĩ ciama cia kĩũteti ta ũrĩa mendekithia makĩrĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Toka nĩ 2022 aroiga kwaya gũthũka makĩria. Nĩ ũkuona karatathi ga gatandatũ. Naho ũhoro wĩgiĩ mũteng'eri na mũhotani wa mahenya ma kũrũga ngerwa na maĩ, steeplechase, aretwo Conseslus Kipruto, na ũrĩa akorirwo akĩgũmĩrwo nĩ ndũgamano ya gũkorwo na wendo na kairĩtu ka mĩaka 15. Gũkũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũkorwo ũkinyĩtwo wambia kũringana itherũ na kairĩtu ka mĩaka takinyĩtie mĩaka 18. Ũguo ũrona wĩhũge mwĩroreri angĩkorwo wĩna kaũndũ ta kau, kwanza tarĩu ciana ihingĩte nĩ gũthũkĩte mũno. Imenyerere we, ciana ici nĩ iraneneha mũno, nĩ ngwĩciria nĩ mĩrĩre anga na kĩ kana tiguo? Andũ methaitĩre na andũ merore, ũgetia ID mũndũ agekore kĩrĩa. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩamba kũigĩra magathĩti hau, no no wega ngĩmenyithie mwĩroreri atĩ bũrũri wa America nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩra sanctions andũ erĩ na arĩa kũratuĩka nĩ manyitire itemi harĩ mũtuthũko wa kũrĩa Lamu County Airfield, Manda Bay Airfield kũrĩa Lamu, na ĩrĩa yakorirwo andũ atatũ magĩkua. Ũyũ nĩ Abdullahi Osman Mohamed, na ũrĩa akoretwo arĩ mũtaaramu wa ũtuthũri wa bomu, na Maalim Aiman nĩ marerĩkana nĩ manyitire itemi nene mũno makĩria kũrĩa mwena wa Kwale hĩndĩ mwena wa Lamu kũrĩa andũ atatũ makuire, na ũguo indo ciao ciothe nĩ ihingĩirwo na iria ciothe ũtonga wa ũrĩa wĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika nĩ mũhingĩre na makarigiria na andũ a bũrũri ũcio makagirio gũkorwo magĩka biacara na njamba icio igĩrĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa ira wa mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Nĩ akoretwo akiuga kwĩna kũgĩe na mĩario, akoretwo akiuga kũgĩe na mĩario, kũgĩe na ũiguano toguo twakĩaria. No mbere ya tũkinye thĩinĩ wa discussion ĩyo nĩ ngwendaga twĩyũrie thĩna wa Wanjikũ akoragwo arĩ ũ, nĩ tondũ ta rĩu nĩ tuonete ica ikuhĩ atongoria othe, ta rĩu andũ arĩa makoretwo tondũ thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ BBI na andũ arĩa aingĩ makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ kũhũra BBI, nĩ maroneka gũkorwo makĩregeria mĩrũgamo yao na ihenya mũno makĩria, na matiracoka kwĩ Wanjikũ kũmwĩra atĩrĩ twaregeria mĩrũgamo ĩyo nĩkĩ. Koguo rĩ thĩna wao nĩ ta gwĩtwo tu maikare itĩ ũguo tũikarĩte na metĩkĩre gũthikĩrĩrio. Ũcio nĩ taguo ũkoretwo arĩ thĩna, no ti riboti ya BBI. Ngwĩciria nĩ bata njuge na nyambĩrĩrie na kiugo gĩkĩ gĩa gĩthũngũ atĩ give and take marks a successful negotiation political process, atĩ handũ no menye siasa cikoragwo ciĩ kũheana na njoe. Icio nĩcio tugaga interest, give and take, eh? So thĩinĩ wa process ta ĩno ya gĩbũrũri nĩ ĩrabatara atongoria othe makorwo makĩheana mĩario yao. Give and take thĩinĩ wa process ta ĩno ĩkũmaki negotiations successful thĩinĩ wa process ya BBI. Nĩkĩo ũraigua tũkĩarĩrĩria ũhoro wa consensus. In fact, nĩ makuga atĩ gatiba karĩa twĩnako, it has always been a negotiated process. Nĩ kaũndũ gaikarĩirwo thĩ, gakarĩrĩrio na andũ makaiguithania, makauga ũũ nĩguo tũrenda gũthondeka mũtũrĩre witũ wa mwathanĩre gũthiĩ na mbere. Njuge atĩrĩrĩ, thĩna ti atĩ nĩ atongoria marenda gũkorwo atĩ nĩ megũikara thĩ na mathikĩrĩrio, aca. Ririkana BBI ĩkĩlaunchwo, atongoria maigana ũna arĩa makuĩte Influence thĩinĩ wa ciama citũ cia gĩũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuma Deputy President William Ruto, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, othe arĩa hihi meciragio ta megũkorwo me against report ya BBI, nĩ marũgamire harĩa mbere na makĩra mũingĩ wa Kenya atĩ no kũhotekeke tũgerere an uncontested referendum, tũthiĩ thĩinĩ wa process ĩno hatarĩ gũkorwo na us versus them. Na hau rĩ, nĩ ishara tosha atĩ kuma kĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ warĩ na bata wa gũkorwo na extreme no auge atĩ maũndũ maya mekĩrĩtwo haha ũguo mothe tũtiramenda. In fact, nĩ wega, by the way, tondũ thĩinĩ wa kũhingũra mĩario ya gĩũteti thĩinĩ wa bũrũri na kũrekereria andũ makorwo makĩaria, tũtigũbatara gũteng'eria process ya bata ta ĩno, tondũ wa rĩrĩ, kũringana na ũrĩa tũronire mũthenya wa ira, mũndũ ũgwĩtwo the former Prime Minister Raila Odinga nĩwe ũrakoretwo agĩtindĩka mũno atĩ correction ya signature yambie ũmũthĩ. Tũtironete partner wake President Uhuru Kenyatta, either through spokesperson wake kana we agĩkorwo so much invested na gũkorwo atĩ process ĩyo ĩbataire kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. So hena ũndũ ũreyumĩria, space ya gũkorwo atĩ hena akenya marauga there is still time na tũtirabatara gũkorwo na gũkorwo atĩ gĩthurano gĩa 2022 gĩtakinyĩte nĩ tũkũgucania twambĩrĩrie. Na ndĩraugĩte thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star, ndandĩkĩte ngiuga we cannot afford gũkorwo na mũrigo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa contested national politics. Tũtingĩbatara gũkua mũrigo ũcio ningĩ twacoka twoka 2022 twambie ningĩ gũkorwo na kambĩni ingĩ ta icio. So process ĩno, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũrami, there is no extreme, no onokorwo ciaca andũ matikĩiguithanagia hĩndĩ ciothe, tũrona hena chance njega mũno ya mĩario. No gĩciaca, ngwĩre atĩrĩrĩ, bwana Maina Kĩhumo, Raila Odinga hihi ndarakoretwo agĩciria no gũthiĩ kaũndũ ta kau, na nĩ wega tuona kũrora implications cia mĩario ta ĩyo harĩ for example, ũrĩa Raila egũkua process. Ngwĩciria ũmũthĩ kana going forward, reke tweterere tũigue kĩama kĩa ODM kana nĩ gĩkwaria kana atongoria angĩ what their take will be. No niĩ ngwĩciria ĩyo nĩyo step towards the right direction, na president na deputy ũguo mararirie ira nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ maũndũ maya. Niĩ no nambe ndegane hanini, njuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ political process, na politics nĩ game of interest, kana interest ciaku nĩ irarorwo iria we ũreciria, na andũ aya othe ũririkane mararora 2022, nĩ ngakorwo na hinya, nĩ ngakorwo na kĩ, tondũ ũngĩtara andũ arĩa erĩ mararũa mũno on BBI nĩ mĩrengo ĩrĩ, na nĩ obvious tondũ nĩ tũkĩũĩ ũrĩa ciaca cia Kenya ihana. Njuge atĩrĩrĩ, atongoria aya aitũ mũno ti issues cia Wanjikũ, na njuge tu issues cia Wanjikũ tondũ rĩrĩ, ũrĩa mũndũ areka rĩ, nĩ ũkuona mũndũ nĩoĩ atĩ maybe andũ ake ti arore ũrĩa magĩrĩire, no ũgacoka ũgatara atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio nokorwo maũndũ marĩa hihi areciria, no tondũ nĩerwo nĩ mũnene wake. Ta rĩu nĩ tũraragia last week, tũrauga he mũndũ ũrarũgamĩte ena interest ya gũthiĩ gũteithia andũ a nĩ Musabweni kũrĩa kwĩna by election, arerwo atĩrĩrĩ, ndũkarũgame. Koguo kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wake arĩ athiĩ ateithie andũ a Musabweni, no nĩ erwo nĩ another power above, tigana siasa. Koguo we endaga gũthiĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra ĩ, kana endaga gũthiĩ gwĩka atĩa? Koguo hau nĩho ndĩrauga atĩ ona issues ici cia BBI ũngĩtua gũtara, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, hena mũndũ ta rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ arauga wega mũno, reke ithuothe twaranĩrie, tukona national conversation, tumenye nĩ issues irĩkũ ciĩ hau. No ũgakora nao andũ aya angĩ maramenyerete kũhũra siasa iria marahũraga mbere rĩ, nĩ marauga atĩ makanjia gũthoma katiba, makamĩinterpret ũrĩa gũtarĩ ĩno ĩrĩa katiba BBI, makauga tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, BBI ĩno ĩna maũndũ. Magathiĩ kũrĩ atumia makamera atumia nĩ mwatwarwo senate, nĩ mwarutwo, koguo mũtigũkorwo, mũtingĩtuo nginya ministers, mũtingĩtuo anga kĩ, koguo makageria kũmĩhaka ndoro. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, atĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri arekire na symbol yake, no amenya nĩ national unity, mm -hmm. sure andũ othe nĩ maingĩra handũ hamwe, nĩ arekire wega mũno. Na niĩ ndingĩenda gwĩciria atĩ rĩu mũrengo wa ODM kana ũrĩa Raila aratongoria no ũke wambe ũregane na ũrĩa ĩ, tondũ ona andũ mambire kũhũra BBI matarĩ maramĩthoma. Mambire. Na nĩkĩo wonire nĩ matuĩkire, niĩ no njuge nĩ maconokire ngĩkwaria ma, tondũ rĩu mahũraga ũndũ matoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yokire ĩgĩũkĩra kwĩ Wanjikũ, makĩona maũndũ marĩa twageragia kuga na matiamĩonete ĩ, tondũ marũgire mbere yake ya ndarama. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, he bata mũno kwamba gũthikĩrĩria, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtongoria wa bũrũri arauga. Na rĩu tondũ nĩo me hau igũrũ rĩ, o ũrĩa mũthuri ũyũ auga, no kwage gũkorwo na contestation ĩyo atĩ kwĩna no kana yes, tondũ ona gũtirĩ na time, na tũtikwenda ningĩ gũtwara the country to a process ya politics ya 2022, tondũ hena issues, the four agendas, kwĩna COVID, kwĩna maũndũ mau mangĩ mothe. Koguo na mũtongoria wa bũrũri in his own wisdom no ambe one atĩrĩrĩ, ingĩragwĩta andũ aya mambe ma tone down politics, kwĩna COVID, marĩtanaga mĩcemanio ĩyo, na nĩ ũronire ona atongoria nao mena issues cia COVID na kĩ. Nĩguo. Koguo no njuge atĩrĩ, reke tũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kũgĩe na national conversation, ona Raila onawe mwenyewe athiĩ hau, nĩguo gũtiganjie gũtuĩka atĩ ĩ, tondũ nake ona ũmũthĩ angĩrũgama ere andũ ake ona ĩ njega ũguo ĩ njega ti kwega. Nĩ gwathũka. Nĩ gwathũka. Aha, ndĩrenda tondũ ndĩrĩ na ndagĩka 5 itigarĩte, tũcihũthĩre na maũndũ merĩ matatũ ndĩrenda twarĩrĩrie. Ũndũ wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Kariũki nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ tũrateng'era nĩkĩ. This process ĩkoretwo ho for 2 years now, ona nĩ makĩria ma mĩaka 2. Na thaa ici rĩ, tũradelay nĩkĩ further, tondũ rĩu twerekeire gĩthurano-inĩ? Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ riboti rĩ, tũkĩra Wanjikũ ti njega rĩ, nĩ atĩ ti njega ĩ, kana tũrenda gũkorwo tũkĩiganĩria atongoria? Na obvious o toguo wĩga ũhoro wĩgiĩ consensus, gũtirĩ hĩndĩ atongoria mariũka othe metĩkanĩrie na maũndũ marĩa mothe mekĩrĩtwo haha. Ngwĩciria mĩaka mĩingĩ mũno ĩthiĩte, bwana Maina Kĩhumo, kũrĩa thĩinĩ wa desert ĩtagwo Sahara Desert, nĩ kwarĩ na endia a mbarathi na endia ngamĩra, na nĩho kiugo kĩrĩa ũigua na gĩthũngũ gĩtagwo horse trading thĩinĩ wa siasa, especially thĩinĩ wa continent ya Africa, gĩatũmĩkaga mũno. Heated negotiations, horse trading thĩinĩ wa siasa nĩ kaũndũ ga kawaida. Ta rĩu kũu ũguo thĩinĩ, camps ciothe iria ciĩna interest thĩinĩ wa BBI, of course nĩ cigũikara thĩ cikorwo cikĩgeria gũikanĩria mĩario na kĩ na kĩ. No ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, bwana Maina Kĩhumo, na nĩguo woria kĩũria, ngĩcokia kĩũria gĩaku, woria kana nĩ kwĩra Wanjikũ riboti ĩno ti njega, whereas atĩ no tũkorwo na riboti successful kana perfect. Nĩ atĩrĩrĩ, haha tũrĩ na nĩ kĩũria kĩrorĩtio nĩ deputy president, hena maũndũ meho wa marora ũguo thĩinĩ wa report megũbatara streamlining, wanyita? Na nĩkĩo tũroragia atĩrĩrĩ, still tondũ tũtingĩkorwo na ripoti perfect, na nĩguo andũ marauga hena gaps cigũbatara gwĩka atĩa, kũihũrio. Na hau nĩho ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩũigua makĩarĩrĩria ũhoro wa minimum guaranteed returns, atĩ iria ta rĩu nĩ ndĩrendagia iria kũrĩa gwitũ mũthenya wa Sunday, handũ ha kũgũraga na ciringi 34, tũgarantiwo atĩ thirikari nĩ ĩgũtũma bei yambate kinya ciringi ta 50, kahũa, macani. Tũkauga atĩrĩrĩ, report ĩyo ĩna maũndũ mega, but yet hena maũndũ meho marĩa tũgũbatara tũikare thĩ na before tũkorwo na constitutional amendment bill, tondũ ĩyo nĩyo ĩgũtũtwara thĩinĩ wa ũhoro wa referendum. Maũndũ marĩa marabatara gũtwarwo thĩinĩ wa referendum ngwete na ihenya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia independence ya judiciary, gũcenjia mũhaka wa Kenya, gũcenjia functions cia bunge na gũcenjia ũrĩa bunge hana, gũcenjia devolved units, gũcenjia term ya president, na gũkorwo atĩ nĩ ũgũcenjia functions cia independent bodies. Maũndũ maingĩ ngwĩciria 60% no mahĩtũkĩrio kũhĩtũkĩra ma ministry, no maya mangĩ marĩa marabatara referendum rĩ, tũthiĩ consensus nĩguo twĩtĩkanĩrie we negotiate referendum amendment bill ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa referendum ĩno, tũgĩthiĩ tũrĩ othe, tũtigakorwo atĩ thirikari, for example, nĩ ĩgũbandi mbeca nyingĩ gũkorwo ĩgĩka campaign ĩyo ĩnyihwo. Hena international bodies iria Yes. ciĩkaga Ndĩrenda civil gũtinia nĩgetha- education, ehe. tũkorwo tũkĩnyihia expenses na nĩguo tũtigakorwo na mũgayũkano mbere ya gĩthurano gĩa 2022. Haya, ũkĩaria ũkĩongerera hau, tondũ ndĩrenda tũtirihe ũtirihe thĩinĩ wa ngathĩti ya Star karatathi ga gatandatũ. Matiang'i nĩ arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira na aroiga atĩrĩrĩ, atĩ gĩcigo andũ matige kũnegena nĩ tondũ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũkorwo gĩkĩheo iturwa nyingĩ, na matige kuona mũtongoria wa bũrũri tarĩ iturwa, tondũ itĩ iria ithondeketwo thĩinĩ wa BBI-inĩ 70 gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩkĩo kũ-benefit na njĩra nene. Koguo andũ marona tarĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrekĩra itĩ icio nĩ tondũ we nĩ mũtongoria, na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ no tũragucania na tũkoiga nyamũ ĩno ti njega, na kũrĩa ĩrahũrwo tondũ nĩ tũrona itĩ, no na gũkũ tũtiramĩenda nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Tũkĩrĩkia. Ĩĩ, na njuge atĩrĩrĩ, wambe ũririkane Kenyans tũtithomaga constitution, tũtithomaga nginya BBI ĩno, tũbuataga ũrĩa atongoria marenda, and that is something twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia, no nĩguo kũhana thaa ici. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩtara hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na issue ĩno ya revenue, ĩno ĩrarĩ Senate, nonire ũrĩa yarehire maũndũ maingĩ, na nĩ gwakinyĩte handũ ũkona nginya ona atongoria arĩa me Senate marauga central, ona matiatinda atĩ makĩaria kũraihu, mahũraga a specific part of the country, makauga central. Na nĩkĩo ũrona nginya mũtongoria ta ũcio gwĩtwo Matiang'i no auge ũguo. Koguo no njĩre andũ mecirie atĩrĩrĩ, katiba ĩno, BBI ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, nĩkĩ tũracenjia? Much as no mũhaka harehwo consensus atongoria, tondũ niĩ nĩ njugire very clearly nĩ political interest, nĩ tũtige gũtinda tũgĩthiĩ kũraihu, tuge political interest ici atongoria mangĩhota gwĩtwo nĩguo twage ngucanio ici nyingĩ rĩ. Njuge atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Matiang'i, ũngĩtara nĩ arauga, ũngĩigua already nĩ marauga. Ta rĩu nĩ ndĩraiguire mũtongoria ũmwe wa Western, senator, akiuga atĩ gũkũ atĩ kwĩna kũrendwo 74 iturwa ingĩ 74, na 43 ya icio ciroka Mount Kenya, na ndaratiga arauga ũguo specifically. Rĩu koguo we kĩrĩa kĩratũma ame oppose, arame oppose atĩ tondũ nĩ gũteithia a certain community. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, he bata ithuĩ tũmĩthome, tũmĩ support, na ũngĩtara time ĩrĩa ĩ haha na gĩthurano nĩ kahinda kanini mũno. Koguo tũngĩanjia issues cia politics, twanjie kuga atĩ nĩ no na yes, hagũkorwo he wĩra mũritũ mũno na nyamũ ĩno ndĩgathiĩ through. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ mathome kĩrĩa kĩho na mambe mamenye atĩ already nĩ tũrerwo atĩ itũra fulani ta Mount Kenya nĩrĩo rĩra benefit. Njuge reke tũtige kwanjia kũrehe issues cia tribes na andũ icio, no twĩyũrie atĩrĩ, ithuĩ tũra benefit atĩa nĩguo tũhote kũhĩtũkia kĩ nyamũ ĩno. Maina, hau hegie ũhoro wĩgiĩ constitutional amendment bill, ũndũ hau hena bata mũno. Ngwĩciria hena bata tũkorwo na interest ciothe, realities thĩinĩ wa gĩsiasa cikorwo cikĩkorwo nĩ ciranyitithanio, tondũ harĩa tũrathiĩ referendum, maũndũ marĩa tũrenda gũcenjia, almost everything ĩrahusu gũcenjia, for example mwathanĩre wa bũrũri, ĩrahusu gũcenjia politics cia bũrũri wa Kenya. Koguo realities na rĩtwa atĩ hena andũ maraunga mũkono Kalonzo Musyoka, hena andũ maraunga mũkono Mutua, hena andũ maraunga mũkono Ruto Raila, hena civil society, hena ngurubu cia atumia, hena yuthi. Tũgĩthiĩ kwandĩka constitutional amendment bill, ngurubu icio ciothe, na hau nĩho ngwenda akenya mamenye tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ consensus, ti maũndũ maya mangĩ, no tũgĩthiĩ hau tũkorwo tũiguithanĩirie nĩguo at least tũthiĩ tũthiĩte na mbere hamwe pamoja. Tũtigũhota gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda, nĩ twagũthwo nĩ ithaa. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ macio twarĩrĩria. Nĩ tũkwendaga twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Peter Ken nĩ gũkorwo akiuga nĩ kĩĩ kĩngĩtũma Raila akorwo nĩ mwega kũrĩ andũ aya angĩ othe, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩkĩheana, no mũrũgamo wake nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ maũndũ matingĩgĩthira na mũthenya ũmwe. Thengiũ mũno makĩria mwĩrori nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. By the way, atongoria maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma itĩ ici ciroko Central Province iria nyingĩ? Koguo na ithuĩ ona tũkĩendaga maũndũ maingĩ, no nginya tũcoke haha hema-inĩ. Ndaiguire mũndũ ũmwe auga tũtigũthiĩ thutha wa hema rĩngĩ, nĩ ithuĩ aingĩ tũgũikara thĩinĩ wa hema. Tũgĩikara thĩinĩ wa hema twĩyũrie atĩrĩ, tũrateithĩka atĩa? Itĩ ici cigũtũteithia na njĩra ĩhana atĩa? Nĩririkana Senate, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Senate, andũ amwe maraugire tũtingĩruta mbeca kũndũ kũna cikarĩo Kiambu, no wega tũgacira ta nyũmba. Twĩyũrie atĩrĩ, na ithuĩ nyũmba rĩ, thũ citũ nĩma twambia kũhũra na ithuĩ enyewe rĩ, na twahũrwo na nja rĩ, tũkũrĩra kũ? Wangeci wa Kariuki, ndũkĩreke agĩcokererie na niĩ nyambe ngĩhe ageni akwa kaburĩki na ndĩkĩmaumie. Njugaga mũndũ nĩ oragĩra ikũmbĩ-inĩ, ndĩkĩmonie gacĩra. Ngatho cia mwanya. Okuo rĩngĩ chibi thoko-inĩ ya Haũlũ kũrĩa tũkoretwo tũkĩmwenderia nduthi na chiringi kĩbaũ peke yake, nduthi mũhĩrĩga wa TVS. Ona expert wa nduthi nĩ akinya. Kũhana atĩa, brother? Tirĩ na ũru. Kwa marĩtwa njĩtagwo Tom George Mbũrũ, niĩ ndĩ sales executive wa kambuni ya TVS. Na ndikũ expectaga ũkinye na ihenya ũguo. Nĩ ndĩ na gatuthi ga TVS, kũra jamu nĩ no gũpenya penya. Ũtiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingĩ? Twambia ũhoro-inĩ wa fuel consumption. Kĩnyi.